Kakurathi atia kaya bururi uriku yes kai kurakinyire hau atia ni ambiririe kurugamana na kemikira-ini ya bara eto ni agigukira nginya nyina ikimwirehe mwanake uragiukai yes na nigwenda tuonane nake aikirwo mwanake ne kingire ki ni ingire nyumba ne ingire compound akingire nyumba akimenyeke ondio we witagwo atia waku wikaga withomagira ku yes tondu angikorwo ari form 3 onake onongia kwa cukuru cukuru na nwe anake acio baithe kwa jama kigwa mareto nyumba thiini ni maregaga yes tondu ciugo maundu maria moka ndu mena testosterone iguru muno abana na gucenjania bana ukorwo me busy batirena gwikwo nyumba ukorwo me busy andu maikarite hau giti-ini etagwo rikiraina maikirite rikiraina ino mere no moke maikiria yu andu ta mistari angikiingira ri ndani ya mistari ri hakiri undu ungi eguthie niyo yeka atia iyo ya ruruma negukurana ucio mwanake na nigona ataru thata ici wangari waku angira mwanake hi okorwo nurenda uguka you just come with my dad is at home ukamucie mucio mwanake ndangioneka ku ndangiuka na ni moranirwo hau mekoranirwo hau yes tondu arenda handu ruthingo-ini nigetha kungigia gatuma ri ni ekumukinyira uguo araihie muniuru amumunye ikai ugagicoka kwihura mata ni amumunyire asante sana ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingine igetwo Man Simon nina nigetwo Katato Kihomoka safi Zedinga tunarabawetago Billy Shiba yes Billy Shiba is a well ni Githima oh yes namuretago Robert Liston mahinda maria mari ma tene ndikana no angele mwe baithe yukirite oro uguo otagundite tucoi twaku ugacokia maitho na thutha ukeyuria taru tene surgery ciakagwo atia ndio ndio mathenjagwo yes sana ndugacira ati andu ati matia ati ure ati ni arathenjirwo wewe ati hiyo na akoretwo akiricuperate ni arekitwo operation yes ukoria yako ukaigua yanda kana ukaigua ati ni arekirirwo mara ma mubira ndiro kuona iyo cia muthemba ucio ni rwakiro keuria tene gwako kuhana ati thutha wa Adamu kana hindi no mundu ambiriria riu gwika ati kuhiga hingo no riu andu matathomete mathoma riu ni mathoma miaka ya 18 something hau uguo ri hindi no kwambia kuya nginya ma university no that ri nwi hindi ogutia koragwo na ndawa cia kugandio na hindi mundu gwa mundu ambiriria kugia na kindu gitagwo riri kugia na ugi nginya wa ndawa indo ta ndawa ici etagwo penicillin ni ciambiriria ni rwakiro keuria kuhanaga no menya tho yari kuo rugacia ati na kahiu ciari kuo tho na kahiu yes they were there they should be there yes kore aroraya ri miaka 18 something 18 bathates na kukwari ndagitari umwe wari muhiu muno wetagwo Robert Liston no wetigiritwo muno by the way uthiga kwa nginya ni horo wa surgery ri ari mbere ta guthuka mutwe no motari tiriti yake akwihutiriria kana ndora makuire moko-ini make ri mari 300% yes wone kuka wati moko-ini make aguthinja gukole kuhe muno ukira kona ugakikorwo kindu kwina kio gitira kugia muno guthinjwo ri motari thiriti yake ndo irenge wathie miako-ini ni waundo kuguru kwa membereka wacoka ri watwarwo kuri we eraga assistant yake era mamuteithagiriria atiriri mutige hihinya tha hihinya itha akoya tho nukurekeria chap tondu riu ri mahinda macio mari matere ndui gutire na ndawa ya gukugonia gutire kugonio koguo ri ni aguthinjange na ihenya nigetha akwehererie ki ruo akwehererie ruo na eherie kibati kiu gitarabatarania kiuneka aikole kiuneka kuuneka kwa memeruka ri kwa memeruka akwa memerekira thirimo riu wajweka atiriri ne he hindi athinjire atinirie mundu kuguru na 30 seconds yes na hakso ndokireka wai 10 na hakso akiuthira 30 seconds 30 seconds akireherwo ngi yes stiro ndio mara mathinja matari nguo yes
riu handu hathinjo na kwagiriire agithinja na agicoka akiruta kiria pati imwe cia mundu ucio itagie kurutwo kahiu gake agithie gutinia ri they can't even the bells. Yes. Akatinagia kiero ni arake akoragwo nayo arake thibiti rari nayo athenja arekaga kiero kuguru kunekeire gukuru gongo acoka nigetha aguthana hacksaw ri arekari ihinda riathira riu nyama ndikirekaga na hacksaw riu nyama kwamba kureka na kahiu uria wona muthinji wa nginya nduonaga guku ng'ombe-ini uria mekaga okorwo ni enda gutiniria haha kero-ini ri ambaga nyama yo yenyewe arekaga na kahiu haria hena ihindi ri akagutha hacksaw okorwo ni ria ya moko kana ria ingi atwaraga haria kaigua waigua arekeire ingi ihindi agatiga akarekereria riu na kahiu o nake niguo and he went with them. I'm telling you, it was very fast. Yes, speedy. Chap. Yes. Maitho matene by the let me tell you. Ngai uturathimite muthuri. Ngai atuteithĩtie mũno. Ngai atuteithĩtie mũno. No na ngauti. Rĩu thaa ici ũguona mũkĩnyuĩra ndawa ngauti. Nĩ kũrengwo kũgũrũ. Igũkora ohetwo na nyororo. Ngĩokori ohete na nyororo. Nathi thibitari ati ndiraturwo nĩ ngauti. Ndio coka harũngĩ ũtũnyamũ twana mahũngũ. Nĩ harĩa kĩanda. Ndũkũrengerwo harĩa kĩanda. Na ithaa ũthondeka iratũ yana mahũngũ. Ona ndiratwarana na joint no joint ya mundu ona kana cia mburi uria ikoragwo ithondeketwo ni ati no urutanie mburi gutari handu urahuthira tho ndiguo niguo ndarenda joint ini atire joint ini atire ngauti ria komia taimai ikirai taima nate seke guko ndikitie nake atire dawa akanyita hacksaw in fact kira mahuthagira ri then yes yakoragwo ya alcohol njohi nduru ndio wanengeragwo we muthinjwo unyue urio bio na ucunge ti urio bio ucunge matietagirira nigetha uricunga along the way ti gweterera wae wanengerwo muciba wa whisky hau aya uyu ungi ri muciba wa whisky tondu ni riri ungi ni wa guthambia kahiu gathambagio na whisky na tho wanyita na haria harathinjwo hageka atia hagasanitizwo na whisky ukaigua atiri hinya taima hau nate seconds ugicoka gukira ai ona ngengere nduri ndathiĩte nacio ndahĩtũka nacio kwĩna sorry akwĩra nĩ occupational hazard mortality rate nĩ kĩagire kwambata akwĩra 300% mortality yes mũndũ wothe ahutania nake agacoka agicokanga tondũ rĩu ningĩ gũcoka ngũkũ nĩ ma infection akandũĩ nĩ tondũ wonaga rĩu nyamũ cia gĩthaka tarĩu nona nyamũ cia gĩthaka Ngai nĩ akoragwo ci protectete mũno nĩ rĩngĩtuĩka atĩ nĩ yonja ĩyo automatically it dies yes ona mahinda marĩa mararĩ matene nĩguo ũrakoragwo na andũ nĩguo matari Ngai nĩ atũteithĩtie agatũhe ũgĩ ũyũ rĩu twĩ naguo wa gũkorwo atĩ okorwo nĩ tohoro wa ũgima wa mwĩrĩ na gũthondekwo na marĩgĩtarĩ gũkũrutĩra wĩra atĩ thaa ici maithe nyonaga mũndũ aikagio kamera mwĩrĩ ũgekwo na ũgacoka ũgekwo kĩndũ gĩtagwo operation na nginya na kamera ũyũ exactly atĩ ũrarutwo kĩrĩa kĩrendeka thĩinĩ wa mũndũ ũtagũtinangio na kahiũ ndio mũndũ atumagwo na cindano na uthi cindano wa ngonia na uthi ora mundu harukio guo gigwikira running stitch mwena ena back stitch ati makenguo ai ndagitari ano cindano ya uria koragwo hana ndi kana wana cindano ona cindano ndagitari matuma namo koragwo hana huku yes no icirie ndagitari amekuite gĩci athie gutega kumbe aroka gutuma na thikũ ici by the way ũgĩka operation ũheagwo option ithatũ cia kwaga kũgandio cia kũgandio nuthu na cia kũrekwo thi ũkorwo ũtaraiguo na hanini ati hagandio tu oro haria harathondekwo akorwo ati ni uraigua no ndo ingi mobitaga ino ya gukua biũ gacoka gokĩrwo akarĩkirie wĩra tukĩria imwarĩke tondũ ĩno ĩngĩ ona ũkĩonaga nĩ ũiguaga nĩ ũiguaga yes unasikianga nĩ ũraigua kaũndũ hau ũkaigua hena ũndũ harathiĩ na mbere thikũ ici tũmaina surgery wathiĩ thibitarĩ rĩ wathiĩ thibitarĩ tũmaina surgery thikũ ici nĩ ũrathiĩ no ũgekwo surgery na rũciũ no ũroke wĩra na ndagĩtarĩ akĩrĩ sawa mahinda macio nĩ raũ nĩguo ũretio no gacoka kagerio ihiga igũrũ
inoro iguru kanoro kana kama mundu rio ngwa gukinya na maguru gaitiririo whisky yakombia ukanyitanirwo ndio ngio nganyitanirwo no anyitanirwo ni arume mena hinya ugakomerwo na mucuba wa whisky naguo ugekerwo kanua riu kuma hau reke ngwire kurutirwo wira ni kugoro kurathie ti kurutirwo wira ni kugoro kurathie ra kianda wa kiria wa iru hau niho kurathiira na ndaramaka ndathie na joint acoka ri ya kunyitira wa kianda agakuonia ko ne ha ne kunekeire nona akunyitira akunyitira agakuonia ndio akuhete na itama na ndui na tikira kuonia riu ni kiria kiu ni whisky ni ati ni yari antiseptic ni antiseptic kana kindu ta kiweni ni weyo antiseptic ya hindi yo uragithaka we atari ngai ati tuciaciaritwo hindi yo tondu no korwo we guthecwo ni muigua nikuo kungiakuragire tondu ndagitari nake athia akora kuru kuibua nini ucoke umia manyambo mangi metagwo hania na ni uraguthinja kaigua akiuria ati no wena kahiu koge hau hatu yo ni cenjio ndagitari ndio miaka 18 wala mkamuru kanyita hatu kakigathura aute kahatu eni akirengi coke thambio na whisky coke unyitanirwo ojere ruo ruru hana atia muthuri iyo pain iko namna gani ni mingi sana hana atia it was not a joke tumete kuraihu riu by the way tumekuja bwana na tetha ici by the way maundu maingi ni ma macini minda riu rirari ria turawenera turawenera ureci watu ati githomo giki mari gitari mena kio ri ureci agithomithete andu mathomithetio ati methomithetie aria magithoma mathomete na andu aku aca ni mari gitari makira makera na atiri woka we uraiga ati ni uritwo ni mutwe ciumia ithatu na miaka ya 18 ranyita makera na atiri mundu uyu uraiga ni aritwo ni mutwe ciumia ithatu ri ketumete na ayu kagari ketugunure mutwe ukayojo yukario magetia nyamu etagwo jizo eno mabundi akira macokaga nao maiga maiga wakunurwo makunura makona uria kuu thiini kuhana aria ma discover kinya brain uria iko hana wacio mangi discover na andu me muoyo aria atia kungithia na ithe ti murimu wa murehera hau wa murehera murimu hau aria nditwo na ndari kwira ati gutikoragwo dawa ya kurio ni mutwe ni kwa garageria nawe gacoka kera andu anyu atiriri ni turamukunurire mutwe na twamukuneka ararega gukira no araregire gukira ithuĩ turenda gokire wale andu anyu magathi guthika magike atia riu magike atia no maguthikire riu thaa ici na gukorwo nginya na marũcut nĩ ũgũthitanga nginya ndagĩtarĩ ndanarũmĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire ndaneka kĩhoto acio mahinda macio mahanaga atĩa wakinya ni gukuoneka nginya dawa ya ruo iyo itagwa anesthesia mundu amediscover ati atari ruo na ndagitari ucio nake akona ni twaguo gwika undu mundu akirengwo kuguru uguo akionaga ni araigua ruo muno njohi ndiraigana twethe kindu kingi ugatukanio dawa igathondeka kindu ingituma ucunge exactly ugacunga atutaumite kuraihu andu mangikwira mundu akikire uguo ati akuhe uhoro ri akwire uria onete ri ona to ukimake aria magokira na koigwo ntwakona session ya story mbere ya tuhite mundu ngora ati niona ni bande gitari manyinukirie kamuria mwaka uriku 1843 niki wekire nathire guo ndikire uri mutwe ndaritwo ni mutwe ciumia igiri makingunura na ndaigua uria maugaga magunurire na cetho ndio magunuraga nayo na iwe nawe ndagitari ucio ndinamuona ngũngũcia ekuria mwena uria ungi niki ekire ti mwaka wa kindu 1844 ekire atia nie ndathire kuo ngĩrĩagwo nĩ nda akĩruta ihũri akĩruta ini atĩ athiĩ kũrĩthoma ndacokirie na ningĩ urũkĩra ndiareketie wĩra niĩ atĩ athiĩte kũrĩrora ndaiguire akiuga ndaigua ndetwo na kũrĩa reke thiage ayo magoya oro ya bahurũkire mĩaka ĩyo me moko-inĩ ma marigitari ma hĩndĩ ĩyo
ata rä horo wa itherå we tondå ti atä andå matiarigitagwo ona rä rä å cio wetagwo å rä a Robert Riston warä må hiå må no nginya akandä kwo mabuku-inä å ngä tonya kä ra-inä nä å kå må kora å må kore å ngä tonya thä inä wa kä rä a ä tagwo ndå Google nä å kå må kora å igua horo wake må tarä tä rä ti yake yarä 300% mwamå neana må ndå wanyu nä mwamenyaga ndangä coka na coka chances ciake cia gå coka ciä thä må no cia gå coka na nä å rainå ka å gacoka å kera må tumia aku wä na indo imwe wacoka å tarä ndå rä kå gå rå na indo ingä må tumia akuria nä kä akora nä kahiå karagerire hau aga nä sawa na nä haraka speed ä rä a tä akoragwo nayo speed ä rä akoragwo nayo na sekendi thate rä ona kå ratuä ka nä gå tuä kaga nä atemire assistant wa kenda ni amenyatio wathä njagwo nä ramanyitagä ra må ndå kä ndå akaendå kä ria kahiå hau nä å ndå wa haraka angä må thä nja nda angä må tema nda na må temire nda å cio nä canjioni wa må themba gani and he's there. Yes. He was one of the arambeteketio muno. Then mahinda macio miaka 18 something. Yes. I think it's a joke. Tetha iciko uguo niguo guthiaga. Ati mugathikiriria ati ndu nä makerengagwo magå rå kana watuä atä nä mawä na å kombarätagwo gutirä kä ndå gä a gå kå gonia ona tha ici gå tikorwo gutirä kä ndå gä a gå kå gonia na nä mwatwara baba wanyu wå igua gä tharuma må gä kå ra ona tigå kä ona rä kä må ndetekagä ingä ra kå rä a gwa gå thä njanä rwo aruma må karigwo maraigua tarä rori yakä rä a ä na må rigo FH ä na må rigo ä kä harå karä a kä rä a kagocaire gå korwo ararengwo na nä å ramå renga arakå nja aramå renga arå mä te tho na kanua nä cati arakå nja arå mä te tho na kanua na tondå mä kiha no ä raikia thakame rä amwetereire na gå tiarä nginya blood transfusion å menye atä mä kiha no ä raikia thakame koguo harä a ararenga rä må kiha å rä a å raikia thakame rä na må ndå nä må geria nä getha gå tuä ke atä nginya ndå ngä kä rwo thakame oro å guo rä ngwä cio mageretie nginya gwä kä ra ya mbå ri warutwo thakame na watuä ka nä å renda kuongererwo thakame na nä kå nyuithio å kanjua na kana nä ndagä tarä harä a we å gä thä njwo mbå ri nä ä rathä njwo na må kä re cumbä ndä gakä mate atä tå ronire nä aratete thakame nyingä må no ä anyua ngirathi anyua ngirathi igä rä cia thakame ya mbå ri no å guo arakuire ndana mä taä ka marä gä tarä maä serious by the way tho maå ndå mangä they came out of kå geria yes because gå timanire oro ũguo atĩ ndagĩtarĩ ikĩmenya atĩrĩrĩ atĩ we blood group nĩ ici nĩ A na B na O na ndũĩ tondũ ũngĩkĩgerio na mũndũ mũkũ tondũ mũndũ mũkũ ndagũkĩrespond ũrageria atĩ na mũndũ mũkũ mambĩtie na mbũri na ngũkũ waigua ngorwo atĩrĩrĩ atwarwo harĩa ha Mũngai agathĩnjwo na ndacoka ndona ibaba wakua icoko igĩrĩ nĩ cia thakame ti cia thubu ũkundio na ngirathi nĩ matarĩthĩrĩtie mokathiri ya we cia guokĩte atĩa athä nä getha å tuä ke atä ndagĩtarĩ mamenya atä we ta rä u we ndå ngä kä rwo thakame yako tondå nokorwo tå tirä the same kä rä a blood group na ciätagwo rhesus factor na ndũĩ came to know about that korä cia kwageretwo kå ndagĩtarĩ angä rä gå kira makiraga ona må thä å maragä ka å thå thå ona må thä å yå they are doing it but they won't tell you kä rä a mareka no mareka maundu ona umuthi ona marageria na andu memuoyo wathi handu wi murwaru handu hana okorwo uria kwiragwo ati mundu ucio arathirwo murimu ni wagite na urauga njiguaga ona hana na kina no maundu mareka mathangitinda magitwira ona tene ona hindi yo wate twamwire ngirathi igiri cia thakame ya njogo ndanokira na nä aratete thakame nyingä må no nä aruire thakame nyingä må no harä a kwarä
Yes, Kanunga Sisters. Oh yes. Inawaka mwaki. Hataki mchezo. Ananiambia daughter ya friend yake amejaza vizuri. Angependa waende somewhere. Naambia kuna kagari kadogo kametokelezea. Naona kana kuviti vizuri. Vile uko na mwili mzuri. Hiyo kanaweza kukuviti vizuri. Yes. Agura maundu marotera gaciana cia kule. Kana mukaguo ni meragwo na gukuja. Yes. Ni ukora ngora mutumia aku we otindage gukimwiraga ati thutha mwega no wacembura. Na kena gukuja akerwo Sonjo. I'm telling you what happens, especially getirivo-ini giki kana mahinda-ini maya. Na no ikora by the way ko ni mwari guo ko ni mwana aku ndukimwaragire kana ndakeragirio ni nyina ri. No ikora by the way ringi na kathuri gakarahituka hau ukaigua kamuria atiriri maitu witagwo atia. Ndagithiri to nginya akiuge. Yes. Akiuga njitagwo Shanice. Iri agikuyu. Njitagwo Wanjiro. Shanice Wanjiro. We wamugwa muthuri umurata wakwa. I'm the first born daughter. Kaya rako heke tondu wagiro u. Nĩ Ngai. Ĩno nĩ mũthuri mũrĩ akĩama mwakiri ũmwe okire gũcera gwaku ndokĩte gũcera nĩ kũhĩtũkara amona ĩno na mwarĩ guo nja arũgamia ngari rĩu ndagĩthiaga na vani kandi arũgamia ngari au nja na igũrũ kĩa gĩcicio yes ona nĩ komba mũria atĩrĩ we rĩ we na githianga witagwo atia na githi we na githi tiwe wa muci uyu kwa mrata wakwa ni mimi ni wewe na wanakuita namna gani? Mimi naitwa Shanice Wanjiro. Yes. Wanjiro kweli atia ni kwega hata kikuwa hujui mzuri kusikia nasikianga kuongea ndio inakuanga shida na wanakuambianga wewe ni mzuri kwa Kikuyu kama vile waje atiriri by the way, let me tell you, no kuhegeza muno when it comes to you, yes. No kuhegeza view because I was talking to another guy by the way na kirega to mahore rwimbo ru ndaragia na mundu ngi mwana wake ri form I think arajirie form 3 form 3 na githe matirake matiragire guku thitiguo riu ni arigite akiinuka ri akamukora arugamite na mwanake Manyita jawa gate riu ri ya gwake riu akajira atiri riu Simon ni tamakanie ni ona ni ararigwo we ni mundu me ararigwo kumwambiriria ha ekumwira atia tondu moiretu ni muhare we ni mwana fi tondu thukuru ya thukuru no ni amukora arugamite naku na mwanake na nona ni kwaria malaria na ni wamenya tondu we wi mundu me ni ramenya hitio kirenda ramenya macungirira Uda urabiza hawa ithira wakwa. Yes. Umukorete thukuru ni mahingite. Yes. Mwiri ena mwiri munene tondu ciana ici uri iraneneha. Ona ngiaga mwiri. Yes. Ndagwo gukorwo hau na hitio. Abitaiti. Ayo akimenya kiria renda. Otakire migunda maraririria yes kana ko jati mama ko marugamite bagereria oro wa migunda aca kana makiaria ati oro wa investment aca kana oro wa aria ati maragwa physics na biology aca tene mo maundu maria maraririria gutire macio matiaragereria ja wa gate aca kogwa kwa physics na ndo icio ciaragererio thina wa gate tona mwaragia na mwana uriku ucio na mwana ucio riu matiragithoma kumwe no anyita haya secondly mwanake we ndumui no mwanake wona ndi mwanake wona na ni wa mukora marugamite na your daughter ni kwaria malaria ndwingi ndukia mbere by the way ni gutuika shocked yes ona waba kurigwo kaya iganire wakwaragia na arume na wewe wona okana gathege hau gaku exactly wewe wona go mwana hau yes wewe una mwana kama mtoto si kwa sababu ni mtoto wako no ni kuria kimarona riu ni hindi ya sawa agirite biu ka form 3 gaka kaguo ukoro gagituo by the way kahwa katuo ta karia kanjirika hatiritwo gatagate wa kiria amaguru ekoraiga gatuike wega we urona mwana yes what do you do undu tocio ni wa gukora icio daughter no wangari waku wa mukora hau arugamite na mwana kio toy makiaria na tondu we wiciragia ndwiri ngwiciragia nyina ni amwira maundu maka mwira ti wega kwaria na kiria na tu mwana na guku barabara waicira maundu macio ni maria makiragwo ati ni
riu nĩ ũtigagĩra mũtumia nĩgetha arie na airĩtu ake mũtumia yes nake anyuire waini na rĩu ndwaririkanaga tatarama Njũmbe ĩciragia kũrĩa kũnyua na kũrĩa gũikarakara akaiga hũrĩrwo itumbĩ yes akirakirĩte ningĩ akoria ka kwĩna macungwa ndararirikana kwĩra mwana ũcio akamwĩra gũtithiaga ũguo he's becoming tricky by the way yes now nĩwakĩmũkora nĩmwakĩingĩrania nyũmba tondũ agĩkuona waingĩria ngari kana wakĩingĩra gwaku na tita tene nake nĩagũgĩcoka akĩingĩre mũtumia ake nĩmwĩte mũhiki tondũ ti mũtumia ũguo mũno akoragwo Rwanda anjĩrĩte hĩndĩ maikũrũkanĩtie na babao marĩa rĩu marĩrĩ no babao ndamenyire maikũrũkanĩtie athire thutha wake ari mbere mũirĩtu ari mbere yes ari mbere maikũrũkanĩtie ũguo erĩ nĩ arĩu wotani wa Levi yes and she was almost doing form 4 then rĩu gĩcoke ũkĩnjĩra atĩrĩ nĩ mwana ũyũ no you tell me mũirĩtu waku rĩ Wangari waku kana Waithĩra wakwa rĩ nĩ wamũkora ũkwambia kũ where do you start yes na nĩ ũrĩirwo nduonekaga mũno no caitani nĩ agũcetete biũ rĩ gũkuonia you are failures tondũ mathaa marĩa maingĩ ũkoragwo ũgĩetha mbia rĩu nĩenda gũkuonia you really failed and you are ũtigĩtie hani hanyani na marigũ yes hanyani na ke ũtumbũkane ti ũtumbũkane wetwa guka yes no agwĩtithia guka oguo mũcetho na ndũrĩ ũndũ mũnene ũngĩka yes ũkuga mwana mũcio arenda teagwo rĩu nĩwatonya nyũmba nĩ ũmũhũre kana nĩ ũmũrutie kwĩ kana nĩ ũmwĩre atĩa where do you start ũthiĩ wambĩrĩrie kwaria na nyina nake agũikĩria kwĩre kaĩ mwana ũcio karĩ wakwa ndĩ wiki nyina akwĩraga atĩrĩrĩ nyina akũragia we kũrĩa ũkoragwo ũcereirwo rĩ amũkoragwo na ndagĩte mũtũkia kũrĩa ũceragĩrwo kamũkoragwo na nĩgithĩ ndũkoragwo nayo ũrũgamĩte na andũ thingo-inĩ ĩno nĩ mũtumia waku mũraria ũhoro wa mwana ũkamũra rĩu ũhoro wakwa niĩ mboeheria twambe tũrũngi ũyũ angĩkorwo niĩ nĩ ndorire twambe tũrũngi ũyũ agĩkwĩra thiwĩte Lucy mũke mũmũrũnge nake ũcio nĩ mũhiki ũrĩa ũmbĩte na nĩo what do you do wĩtiarĩ but you can go and buy diapers and bring them to the girl yes mwere rĩu mũthoni ndakuonia nĩũrambia kũrũgama na arũme barari nĩũkũharĩria ndĩrenda gũkũharĩria na tondũ ndĩrona nĩũkũnjĩtithia guka rĩ na nyamũ nĩ nagĩa goro kanyambie kũgũra nyamũ ici no you use that route she thinks that you are supporting her in her endeavors akĩmwĩra rĩu kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ tondũ ũngĩona mũndũ ambia kũrũgama na arũme barari nĩ mũiganu ukamwambia ni arakũhikia hapana dadi si huyo sasa alikuwa tu ni best yangu ni brother ya best yangu alikuwa ametumwa na best yangu sasa ni rafiki tu alikuwa anakuambia yeye atakuwa nani katika hii Kenya this kacho ni ngĩkorwo ĩrĩ nditũ mũno mũkĩria tondũ no rĩhiũkĩrwo tondũ mwarĩkwo nake nĩambĩrĩrie gũthondeka maheni nĩarame o moment yakuonire kana ũmũririe amenya nĩ ũmuonire ũkamwĩra mume exchange number sasa namba yake sinakuanga tu nayo kwa kichwa na hapana hata nikikuonyesha vile tuna chat na yeye hakuna kitu tunaongeanga atibaya dadi sasa okay fine hata mama yako hatukuwa tunaongea kitu baya lakini ilimfanya bibi mwari guo ulige toko muruti yako kana ko mutwara kwa cue wewe wonaga mwana hau wewe wĩciragia nĩ kana wĩciragia nĩ mwana form 3 wĩciragia nĩ mwana wĩ hau yes wewe busy ũrumaga rũcinĩ tene 11 ũkoragwo umĩte nyũmba ũcokaga 3 rĩu ehithĩte rĩu akona ũhoro ũreke ũre haha hatirĩ mũndũ ũramũria mumenye nĩ akoragwo na men yes nake nĩ mũgima rĩu yes what do you do yes na rĩu ũcio na nĩ mwega nĩ kĩmwana kwĩ maracati na thuri akũrũ na rĩ secondary na mũthoni njĩra nĩo maretwara
aje ona kuja iga kadire muthoni na kaide tukanini takari je tole twara kuri athuri acia akuru amwe ni matigioka kuri ni nguciandire ukijana digwe do maretho let me tell you, yes, maundu mangire maundu meruo na ni ngwira meruo, by the way, very very painful, yes, especially ndakende mete athuri no ndakende mete arume matari kihariro, yes, eguka gwaku, by the way, etwita ni mundu mwega muno no anyita ringi we nawe ri mutire close na your daughter no anyita kana hihi micii ni koragwo na turmoil ekorwo ringi you are going through a tough time, yes, ngitigu menya ndina ndugu na muthuri ucio ri ni ona ndiu kuria ingithie, yes ucio ni mutumia muiretu wena uramenya uria areka thima ndeto ici mahitia make ni agitwaragirwo uri utagire gutwarirwo tondu abatie gugitikira ithe agiaguo gutwarira nyina nigetha nake nyina akire ithe akire ithe tondu uno ni bara ararera hau yes kumura uguo hai no ndadi waithira kwa ndoka kuja ni ucokete kumurira maitho twirane wega kosa ndamonete ena gakari kanini kaumite karetwo njuku na niwamuhoete namba no kamwira ati ciiga cia mwiri na iganitie riu cie sawa, yes ni ile koici urona ndi itarona na ndi muthuri tawe na turi arika rimwe na wewe murata wako na uria ni mwana wako ndu icio ni ciuga gukorwo akirwo ni anake, yes no tiwe thima athuri aya aviagira nao ni ta mena ngoma ala chamba jitokeria ta mena zaitani mutwe ala chamba nyite mundu akiruta ndawa cia kumeria no kinya rute gatawa kau ni kwarehitira ciana ciaku nako wana ndende to nditu otari muthuri ucio ri ni ukarigwo ukumwira ate, but after all you have to agree no kinya ucoke your wife, yes nigetha oko ni mukwariria mwana mumwaririe mutumie hau tondu we wika ni ukuraka ni ukuraka na wata kuhiukirwo mwike kiundu kiuru ucokae gutwikage ona ndeto ciambiririe kumuka na ningi ciumbite kuri nyina ningi utwikage ningi ona tibara muroranagia ona riu ni maundu mangi the best thing ni gutigirira ati we ni moikara thi ugakiamba ugakira riu mutumia aku akimwira riu wanjoithi ndwe witindagira mwena na thiini wa nyumba nja ndumenyaga uria gukoragwo ni ndwe riu nionaga ni ndehorera ha ngaigua karera ga guku gekega ni ndehoragira wiguire karera gekega na guku njari njoi ciahota gugutua njoi ciahota gugutua we njaithi ndamukora arugamite hau nja na mwanake ni na tondu ithe ndanjiririe uma haha nja ati aikarite hau nja korido-ini na ti mwanake no mwanake gukite maguru tondi na kiona ngari hau kama kumo discredit ndinona mataka ya hau no mwanake gukite maguru agiko mutumia waku ni mwega ri ni aguthikiriria nigetha mwaranirie mumenyera mugwita njoithire woke hau mumwaririe muri inyueri mukimuria kai kakurathi atia kai bururi uriku yes kai kurakinyire hau atia ni ambiririe kurugama na anake mikira-ini ya bara tondu akigukira nginya nyina ikimwire he mwanake uragiukai yes na nikwenda tuonane nake aikirwo mwanake ne kingire ki ni ingire nyumba ne ingire compound akikingire nyumba akimenyeke ondio we witagwo atia waku wikaga withomagira ku tondu angikorwo ari form 3 onake onongia kwa gicukuru cukuru na nä anake acio baithe kwanja mangigua maretwo nyå mba thä inä nä maregaga tondå ciugo maå ndå marä a moka ndå mena testosterone igå rå må no amarenda gå cenjania marenda gå korwo me busy matirenda gå korwo nyå mba marenda me busy andå maikarä te hau gä tä-inä ätagwo rikiraina maikarä te rikiraina-inå marä merenda moke maingä rie andå ta mistari angä kä ingä ra rä ndani ya mistari rä hakä rä å ndå å ngä egå thiä nä yo yeka atä ä yo ya ruruma egåkårana å cio mwanake na nä ngona atarä thata ici wangarä waku angä ra mwanake hä okorwo nä å renda å gå ka you just come with my dad is at home uka mucie mucio mwanake ndangioneka ku ndangiuka na ni moranirwo hau mekoranirwo hau tondu arenda handu ruthingo-ini nigetha kũngĩgĩa gatuma-rĩ nĩ ekũmũkinyĩra ũguo araihie mũniũrũ ũguo amũmunye ikai ũgagĩcoka kwĩhura mata nĩ amũmunyire
ucoka wike atia na no amenya ciana ici citå ciina maå ndå maingä må no irahitha. They are lying like their fathers. Yes. And cheating like their mothers. Neo kana vice versa. Whichever. Ati muiretu akinya ambere okinya form 2 form 3 ni ambere kumenya uria angihitha na mahe agithie kuona boyfriend ati ni agiire boyfriend ye thukuru na boyfriend. Yes nayo riu mahitia riu ni uhoro ucio uri wa kumukora riu marugamite thingo-ini kana kuria mugiikaraga ati ona urerwo ni athuri aratokerwo twa mukora arugamite na anake na hau ona matiamba gukwira mamba kuhea kao ndeto kata ni aragimaririe mwari uri kucio ndiramukuira muthenya ungi agithie thukuru chararugama na arume bara riu no wabo andu makihananaga tiko hanana ka mwara itamuwe na matiri hana ithi mwana ucio ndokaga haha ndwe ithe nake aturaga muongoyo ndonekaga muci kaya ngimenya ucio arikia githomo unjitenga arikia githomo unjitenga kurikia na kurikia ni undu wa bitu ikomonokia rikie no kai alikia cukuru no kai nyina atona athigaire thukuru nyina muthigaire Ngai no gututeithia na turwirire no nginya nawe witikire kwaria no ngera mwari guo ni urona no urakiona ti ati ni ukihingitwo maitho hau ni urengira wakimwira riu na no wega kumwariria nyina hau kera nyina hau ukamuria na ni umwiraga ni umwiraga na guku nja ti kwega na guku outside ni ndimwiraga no riu ri ndui ni mwana waku nake no mwire riu ngukemurutia ha we siro sinakwambianga ni kubaya huko nje sinakwambianga na nimeona hata baba yako anauliza kama nakwambia hebu mwambie ukweli nakwambianga ni kubaya huko nje kama kwanza hata sio vijana alika yako wabaya unaona wazee alika yangu wala marafiki hata wale unaonaga tuko nao huku tunatembeleana huku na kama wazee wangu marafiki zangu unaona kama hao wanakujaga hapa unaona kasi wanakujaga kama wazee 8 hivi 5 wanakuaga na meno ya kurudisha jioni wakitoa wakilala kona muikara ringi muikarira mutumia murinyi mukambiriria discussion ye kambia mwana ucio hau kumwira murinyi ari hau mukwario kamwira tondu mutumia ni agoka muthenya umwe akwire we uthuraga bara uthiaga ati ni gwethambia riu kimurore ni ukamwira atiri taruona nduona nginya soap sikiri hau na no marona makona uria hiki kumaramumunyo ni mutumia akamwira atiriri we muthoni kagwire no na kumumunyo ni kwega muno no gukorwo gukwega riria mundu amumunyitwo ihinda riria riagirire ni mundu wake na ti mundu wana ku njira-ini mundu nginya ati gutiri mundu taramenya ati ucio ni mundu wake na koria gathiete karaiga we niwe wi kuu gatuikanitie ngiriti gakware aria kumumunyo ati oi iyo ni vitu za miaka ngapi ndati kumumunyo karoria uguo na ngoro kumumunyo